Njũĩ andũ nĩ manyitanaga na maguta na nĩ kũrĩ kĩrumi kĩa hunjia. Nĩ ndahoya bishop witũ anjohere na leadership ya kanitha ĩnjohere biũ, ĩnjohere nĩ ũndũ wa mĩario ingĩkorwo ndĩratũngirie ĩracũngĩra ngahĩha kana ĩrarehe thĩna kana ĩrakorwo ĩna ũtiganu. Na niĩ nĩ nyendete kanitha na niĩ ndĩ mũndũ wĩtete Christianity, koguo nĩ ndahoya tu njoherwo, njoherwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Kururia TV, ngakũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Njonjo wa Kamau, na o rĩngĩ nĩ twacokereria na twĩna Honorable Jeff Mathai. Ũyũ nowe atetĩkĩrio gũkorwo akĩonekana thĩinĩ wa mĩtambo ya Facebook, TikTok, amu andũ makĩrĩ na ũrũrũ mũingĩ mũno nake, no akĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ gũtigĩrĩra atĩ maũndũ mothe hihi marĩa andũ makĩarĩtie, arĩa andũ marakĩona nĩ magĩthira. No mbere ndaya niĩ ndikwaria maingĩ, agĩtũgeithie na agĩtwĩre kana kwa gũkĩrĩ thayũ na thigũkũ ĩno ya Christmas maũndũ magĩikaire atĩa. Karibu sana Mhesh. Thank you mũno. Thank you mũno. Kururia TV. Ndakena nĩ gũkuona. Yes. Na gũkũ igua iganĩire. Gũtirĩ mũndũ ũrakũria gũkũ. Aca. Gũtirĩ mũndũ ũkũruga gũkũ. Aha. No tondũ macambĩki makĩrĩ haha rĩ, ndĩrenda ũgeithanie. Okay. Na kwĩ mũndũ ũrakuona rĩa mbere, ũgĩtwĩre ũkĩhana atĩa na gũikaire atĩa. Okay. Kĩrĩa ingiuga nĩ kũgeithia eroreri othe a Kururia TV. Ha marĩtwa njĩtagwo Jeff Mathai, kuma kũrĩa mwena wa Narok East, na ndĩkĩrĩ o mũikari wa Kiambu County, na ndĩkĩrĩ mũhũri wa biacara, na ona ndĩ mũteti. Ĩĩ, na gũtirĩ ũru. Gũtirĩ ũru. No thayũ. No thayũ. Ĩĩ. Bũrũri tondũ ũkĩrĩ mũteti, bũrũri ũhana atĩa? Bũrũri guo nĩ ũkoretwo ũteng'erete, na andũ makoretwo makĩgirĩka mũno na gũcaya nĩ ũndũ wa ng'aragu ĩrĩa ĩkuo. Kwĩna thĩna mũno, kwĩna wagi wa mbeca, nĩ kũhatĩrĩrĩku kuo. No nĩ wega tũcokie andũ makinya hanini thutha, tũmere kuma hĩndĩ ĩno Covid yokire, ũrĩa twamenyerete, andũ matingĩciria thĩna watwambĩirie hau. Hau nĩho thĩna witũ watwambĩirie, tũgĩũka twambatĩte ũguo. Kwĩ mabũrũri mũno matũteithagia mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ kũrũria, kwarĩ na kĩndũ ta Ukraine na Russia, magĩcoka makĩrũa. Na andũ acio nĩ marutaga irio nyingĩ mũno, na andũ angĩ nĩ magĩraga nginya ngano kũu mwena wa Ukraine. Koguo mathĩna manjĩria hau rĩ, hau nĩho thĩna bũrũri wĩkĩte atĩa? Wambĩrĩirie. Naguo thirikari nayo ĩgagĩkorwo nĩ yũkĩte, rĩngĩ ĩgagĩkora maũndũ marĩa ĩrenda gũkaba marĩa marĩ kuo mbere na marĩa mekuo, koguo bũrũri nĩkĩo wĩna thĩna. Yes. No ndagĩka ĩno tũraria ũhoro wa kĩrĩma, na andũ aingĩ a kĩrĩma nĩ ngwĩciria nĩ ũrakĩona kũrahanĩkire mwena wa Nyĩrĩ, mwena wa Mũrang'a nĩ wakĩonire kũrĩa Limuru, Ndumberi. Wĩ ta mũteti kana ta mũtongoria, ta bũrũri twerekeire ha? Twerekeire handũ horu mũno. Handũ horu mũno. Na harĩa twerekeire nĩ kũ brainwash nĩ mũndũ ũmwe, na nĩ very dangerous mũno, nĩgetha ithuĩ tũtikeninane twĩ nyũmba ya mũmbi ithuĩ enyewe, tondũ tũragũthana ithuĩ tũrĩ enyewe. No arakiugire thirikari no ĩgũthiĩ na mbere na kũruta wĩra ona thengia ya andũ maria. Thirikari nĩ ĩgũthiĩ ĩkĩrutaga wĩra na mbere, na ndĩngĩrũgamio nĩ mũndũ. First of all, ndĩngĩrũgamio nĩ mũndũ thirikari, nĩ ũranyita? No kĩrĩa kĩho ingĩenda gũkwĩra wega, thĩinĩ wa siasa thaa ingĩ cingĩamba kũrũgama, wĩra no ũrutĩke. Okay, ndikiuga atĩ ndira support atĩ Gachagua, Gachagua na nĩ mũrata wakwa mũno, DP wa kerĩ wa bũrũri ũyũ, nĩ mũrata wakwa mũno. Ndingiuga ndiramũ support, no nĩ ingĩhoya rĩu twambe rĩu tũtige na siasa mũno, tuone kana nĩ tũkũrutĩrwo wĩra. Na nĩ ndĩraiguire Kĩonjori auga kaũndũ kega, na rĩngĩ andũ nĩ mekwaga kũnyita Kĩonjori wega. Akiuga atĩrĩrĩ, president yathiĩ kũna rĩ, kũrĩa yathiĩ bũrũri kũndũ kũna rĩ, nĩ egũtiga mbeca kũndũ kũrĩa, nĩguo? No angĩũka rĩu mwena wa Central ndangĩtiga. Nĩ ũranyita? Ona we thaa ici wekũrũria, ingĩũka gũkũ, ingĩũka gwaku ũnjugĩre mbu, ũnyingatithie, ndingĩgũtigĩra kĩndũ. Koguo nĩ tũngĩhoya mĩaka 3 tũngĩikara thĩ wa thirikari ma, tũngĩkorwo twĩ ũgwati-inĩ mũno. Koguo niĩ kĩrĩa ingĩ request, nyũmba ya mũmbi tũikare thĩ tũcire kĩmwe, na mehia nĩ maitũ tũtigacokera, tũtikaigĩra thirikari ĩrĩkũ kana ĩrĩkũ tũtarĩ na kĩama gitũ. Ũguo tũtigeka atĩa? Na andũ ta Matiba makuire makĩrũĩra ciama nyingĩ, magĩtuo indo tũhũ, nĩ gachemba kangĩ maikagio taũni itekwaria tondũ no korwo nĩ kwa andũ mekwanjia gũikio. Koguo andũ acio marũagĩra ciama nyingĩ nĩgetha tume kĩama-inĩ kĩmwe gĩetagwo gĩa KANU. Nĩ ũranyita? Koguo rĩrĩa twagĩkoragwo na ciama nyingĩ, andũ nĩ makoragwo mena power. No tũkĩhĩngĩca tũkĩingĩra kĩama gĩkĩ kĩmwe. Na nĩkĩo ũronire ona mũndũ witũ ũyũ ũrarĩ wa DP wa kerĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ rĩ, akĩingatithio ũguo tu. No korwo nĩ twarĩ na kĩama gitũ kĩa Mount Kenya kĩega, tũtingĩaite ngaingatithirio. Na rĩu ta ona nĩ ũraiguĩte gũkĩtuĩka speaker nĩ egũthiĩ, ũyũ wa bunge. Ĩĩ nĩ ndangĩthiĩ, tondũ ena kĩama gĩake na ena Ena andũ ake. Ĩĩ. Mũhesh, ngwĩciria tũtigane na wa ũteti mũno rĩ, reke twarie ũhoro waku. Andũ aingĩ na arĩa marakuonire online he kiumia ciumia cirakĩhetũkire, andũ arĩa marakuonire no mende kũmenya atĩrĩrĩ, Maathai ũyũ nũ? Nũ ũyũ Maathai andũ marokĩra makamuona? Nũ ũyũ Maathai ũrĩkũ ũrenda kũheana cai? Maathai ũyũ ũraingĩra live TikTok andũ makaumũrũrũka Facebook, nũ ũyũ Maathai ũyũ nũ? Maathai nĩ mũhũri wa biacara na nĩ mũteti. Ndarĩ maũndũ maingĩ. Nĩ wa biacara na nĩ mũteti na nĩ mwaria ma nĩ anyina ũmwe na Gachagua. Koguo ũndũ wothe waragia nĩ ũhoro wa ma? Maũndũ mangĩ no ateti matigĩkorwo me 100% ma. Maũndũ mangĩ ateti 100% ndũngĩkorwo nayo atĩ ma. Tondũ rĩngĩ thaa ingĩ no ũkorwo ũngwaracĩte kaũndũ handũ ha ũkũhũra ngundi ya mwĩrĩ ũndware kũrĩa thĩiniĩ rĩ, ngakũhũre ya rũhuho. Ũndũ wothe rĩu we ũrĩa warĩtie nĩ ũhoro wa ma tondũ wakiuga atĩ Maathai nĩ ũrĩa mũndũ ũrĩa waragia ũhoro wa ma. Ĩĩ ndikũrega kwĩra atĩrĩrĩ, mũteti ndaragia maũndũ mothe ma ma. No nĩ waragia ma thĩna wa bũrũri ũyũ rĩ, kana thĩinĩ wa ithuĩ rĩ, rĩrĩa ũrona andũ makĩingĩra social media rĩ, na ũkona rĩngĩ nĩ kwagĩa na kabara kanini ndaingĩra TikTok na Facebook rĩ, rĩngĩ ti ma ndĩraririe, no rĩngĩ mũndũ ũcio nĩ arandakarĩtie, ngamũhũra ngamenya onawe nĩ ũkũnyo nĩ ũkũnyona, tondũ nawe no ũkorwo he ũndũ warĩtie wakwa ũtarĩ wa kĩ wa ma, na niĩ ngakĩaria ũrĩa ũtarĩ wa ma tuonane. Ĩĩ. Tũrĩ o hau rĩ, nĩ tũkuona mwanjia gũkanĩrĩra na mũndũ ũgwĩtwo Brayo wa Ndarukuma. Ũrata wanyu nĩ gũthira ũthirĩte ĩ, tondũ ithuĩ tũkĩũĩ mũrĩ arata, tũkĩũĩ mũrĩ andũ maranyitanĩra. Ũrata wanyu nĩ gũthira ũthirĩte kana kũhana atĩa? Ũrata witũ na Brayo ti mũthiru. Ona Brayo ta rĩu juzi ndamwĩta wĩra wa kũnjitĩra mahiga na kagoto. Nĩ mũrata wakwa mũno. Tondũ nake Brayo nĩ tiwe waragia, akoragwo ahũthĩrĩtwo kwaria. Ona he kawĩra aheirwo handũ hana. Nĩ spokesman. Nĩ spokesman rĩu we tiwe. Brayo rĩu nĩ ndaraca nĩ kũhũthĩka andindĩke. Na ona nĩ arandĩkĩte kĩndũ Saturday page-inĩ yake arauga arauga toeni makasiriko hapa Honorable Jeff Mathai ni rafiki ya ni rafiki yangu. Kama unataka kumtukana mtukanie kwa page yako. Koguo Brayo ti mũra ti mũ ti atĩ nĩ tũrĩ tũrĩ twĩna ũthũ, aca, no rĩu no tũmaũndũ twĩrĩ ndĩrakĩrũngaga na no ngũgĩthiĩ na mbere na gũtũrũnga. Koguo ndũkũrĩkĩria hau? Rĩu niĩ ndirĩ na mbara, tondũ ona mũndũ ũcio mũnene ũcio rĩ, nĩ mũrata wakwa mũno. He's my best friend, eh? Na nĩ tũrutĩte wĩra mũingĩ mũno, nĩ tũthiĩte kwao, nĩ tũthiĩte gwitũ. Nĩ ingiuga niĩ ndirĩ na ũru na bishop. Na nĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ ndĩte maguta first of all, ndĩ mwĩtigĩri Ngai. Na ndingĩenda bishop akinye handũ akorwo na mbara nani. Because mũndũ ũcio nĩ oĩ maũndũ makwa maingĩ mũno, nĩ njũĩ maũndũ maingĩ mũno, nĩ tũhetwo kĩrathimo nĩ andũ a kwao, na nĩ ahetwo kĩrathimo nĩ andũ a gwitũ. Ta rĩu ona mami nĩ arehire thĩna mũno. O nĩ ũndũ wa maũndũ maya? Ĩĩ, mami nĩ andehire thĩna mũno. Nĩ njũĩ andũ angĩ nĩ mekũrakara tondũ nĩ ndĩraririe maũndũ na nĩkĩ gĩatũma njũke kweherera rĩngĩ no herere bishop tondũ ndingĩkĩigua hinya kwehera. Tondũ nĩ wega kwehera. Ndingĩigua hinya kwehera, mami nĩ aranjũririe kiugo kĩmwe. Aranjĩra niĩ ndũrĩte ndungatĩte nyũmba ya Ngai, mwena wa Narok East nĩo manjirie full gospel. Anjĩra na nĩ ndokire ngiuga mũthuri ũcio athiĩ na mbere na kũhunjia kiugo kĩa Ngai, na akiuga ũrĩa nguonete tondũ ahingagĩra Sunday kuma na TV ya JCM. Wacoka mũndũ ũrĩa ũtindaga akĩndathima Sunday na nĩ nyonaga he ũndũ arauga. We wathi wa mũhũra. Wathi wa mũhũra. Mami nĩ arehire thĩna. Na rĩu mami ena mĩaka 102 rĩ. Mwaka ũyũ ũngĩ ena wanu ũthirire. Ndahota gũtigĩrwo kĩrumi. Anjĩra ndamaka mũno ũkĩhũra nyũmba ya Ngai. Ĩĩ. Ona pastor ũyũ wakwa wa tene kũrĩa ndaumĩte ngĩũka JCM rĩ, no ararehire thĩna kidogo. Aranjĩra njĩra ĩyo ndĩragera ti njega. Koguo niĩ ingĩhoya my Lord Bishop Benson Kamau Gathũngũ, njohera tu na kwenda. Niĩ ndĩ o mwana waku wĩ wa kĩroho. Na rĩngĩ mwana nĩ ateng'eraga, agagĩteng'era handũ agakĩaria mũno, no rĩu no akĩhũre anjoketie na mũciĩ, ndakahũre andutĩte nja, ndakanduĩre na marakara, no amenye he mũndũ waingĩrire gatagatĩ akĩenda gũtũhĩtithania na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. No nĩ ndacokire ndĩrona ti wega ndĩreka, ti wega. Koguo nĩ wĩcokerete? Nĩ ndĩcokerete, ti wega. Tondũ ũngĩona handũ maitũguo atana gũ support na nĩ ũrĩ kĩndũ, ũngĩona maitũguo ũkamenya hau nĩ ũhĩtĩtie. So me I'm sorry. Na niĩ ũngĩmuona tondũ nĩ mũrĩ ndũgũ rĩ, mwĩre Maathai nĩ aherete na ndarĩ na ũru. Ĩĩ, na ndarĩ na ũru na maũndũ mau ndakamaigua rĩngĩ. Na andũ arĩa mothe matũrũmagĩrĩra na matuonaga rĩ, matigane na story cia social media mũno. Social media nĩ maũndũ maingĩ mũno. Na mũthuri ũcio atungate nyũmba ya Ngai na athiĩ na mbere na kũhe ũhoro andũ a Ngai na athiĩ na mbere na gũteithia athĩni, tondũ nĩ mũthuri mwega. Nĩ acenjeirie andũ mĩciĩ maũndũ maingĩ, nĩ acenjetie mĩtũrĩre ya andũ, akamakĩra manyũmba. Rĩu ti mũthuri mũũru. Ĩĩ. Tiga No nĩ andũ. kabara o kanini. Tiga no andũ. No andũ. Ĩĩ. Na rĩu rĩ, tondũ nĩ ndamenya nĩ ndungata ya Ngai na nĩ njũĩ nake nĩ arĩ ngoro ya kuohanĩra na kũrekera mũndũ, tondũ nĩ maingĩ mũno manario, nĩ maingĩ hihi anagĩkwo, no we ndirĩ ndaigua agĩkuanĩtie maũndũ ngoro-inĩ. No rĩu rĩ, kĩũria harĩ we rĩ, nĩ kanitha nĩ ũgũcoka? We nĩ ũgũcoka kĩgongona-inĩ? Kĩgongona nĩ gĩa gũcoka, tondũ kĩgongona kĩu rĩ, ndũrĩte ndĩkĩhoeire na ngaturia ndu kũu. Na wakĩte. Na ngaka na ngarĩrĩra kũu mũno, ngĩherera Ngai. Ona rĩmwe hĩndĩ ndarĩrĩte mũno, akĩnjũria, "Mathai, ũmũthĩ nĩ ũrĩrire mũno?" Ngĩmwĩra ti kwega. Ĩĩ, he tũmaũndũ tũrandirikana. Reke ngwĩre, he mũtumia ũmwe is a business, arutaga biacara, ndikũmũgweta haha, na ti wa kanitha gwitũ, ona nĩ wa kanitha ũngĩ ndikũũgweta, na nĩ mũikamba. Mũtumia ũcio anjĩrire, andarĩire investor twarutaga wĩra nao ta atano, akĩnjĩra, "Mathai, ona tondũ wauma kanitha, onokorwo ndũgũcoka kũu, etha kanitha kũrĩa ũrĩthiaga." Kũu nĩ kuma waumĩte? Ndiaumĩte. Ũtakĩrĩga kanitha itakĩrĩga gũkuona. Ndiarĩ na nĩ mawĩra nĩ Aca. nĩ nene. Aca, ndũrĩga kanitha. Kanitha nĩ gũtiga ũratigĩte. Nĩ ndĩratigĩte, nĩ ngũcoka handũ hoerwo, nĩngũturia maru, ndingĩikara gwa ĩĩ. caitani mũno. Kũu kwanja wathiĩ nĩ ũkũra. Kanitha nĩ ũrambĩte kuma kanitha. Nĩ ngũcoka hoerwo, Ĩĩ, ĩĩ. ndurie ndu wega, ndĩnyihĩtie mbere ya Ngai. Rĩu mũtumia ũcio aranjĩrire ciugo icio, aranjĩra atĩrĩrĩ, arandaria investor erĩ, atatũ, atano, aranjĩra atĩrĩrĩ, "Ta rora andũ aya maumire nyũmba ya Ngai, ũrĩa manyararĩkĩte, matirĩ kĩene na rĩu o ti ũndũ matirĩ na riri." Nĩũranyita? Na ndarora ũguo, kũrĩa andũ aya maumĩte gwa caitani matikoragwo na riri, no kwa Ngai nĩ kũrĩ riri na nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ. Koguo niĩ no nginya njoke nyũmba ya Ngai na nĩgetha hote kũhoerwo na njokano na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Yes. Brayo, tondũ nĩ mũrata waku rĩ, itakĩũĩ kana nĩ mũrata waku wa hakuhĩ kana nĩ mũrata waku wa kĩroho rĩ, kana nĩ your prayer partner, o ũrĩa mũgĩkoragwo ũrĩ mũrĩ arata rĩ, onake ũkwenda kũmwĩra ciugo irĩkũ? Tondũ nĩ njũĩ onake aya gũkorwo hihi nĩ arakwĩra mũkĩrĩ sawa ĩ, no ngoro-inĩ yake ena kĩronda. Okay, nĩkĩ? Oho ũkĩarĩria Brayo rĩ, hena gĩkundi kĩa brotherhood onakĩo. Arĩa onao mũkoretwo hihi amwe ao mũkoretwo mũkĩrĩ arata, tondũ wagĩcoka kanitha-inĩ rĩ, ndĩ sure nĩ ũgũthiĩ gũikara hakuhĩ nao. Nao. Nao ũngĩkĩmera atĩa onao? Kĩrĩa ingiuga no ndĩmahoe mũhera, nĩ tondũ kwa maũndũ ingĩkorwo ngwetete. Thaa ingĩ rĩrĩa mũndũ aingĩra social media akĩaria rĩ, ũkoraga nĩ waria maũndũ, thaa ingĩ nĩ ũicaitagwo nĩ andũ arĩa marakũhe comment kũrĩa thĩ. Wakwĩra tupe chai. Rĩu caitani nake agĩũka nĩ ta cocaine kana ta mũnyui wa bangi kana thigara. Tupe chai. Rĩu ona tupe chai na niĩ mũcene nĩ kũũheana. So ndeto ingĩ rĩngĩ ingiuga ndĩraririe itirĩ ho, no hatingĩkĩaga kamwe karĩa koru nĩho gatarĩ ho. Koguo nĩ ndahoya athuri acio, tondũ nĩ arata akwa mũno na tũrĩanĩire nao na nĩ tũteithanĩtie nao. Na Brayo nake no ngĩenda atherie, auge atĩrĩrĩ, nĩ augĩte ngacokia mbeca atĩ cia brotherhood iria arĩte, na niĩ nĩ ngĩtwarĩte andũ aingĩ mũno na ngamarutĩra mbeca, tondũ nĩ ndahũrirwo mũno andũ manjĩra cokia mbeca, cokia thendi. No wega ndĩmere o haha, mbeca niĩ nĩ ndatwarĩte andũ, ndatigĩtie andũ kanare na twarĩ andũ 20, nĩwanyita, na nĩ ngĩtũmĩte mbeca. Rĩrĩa mũciari arathiĩ, tondũ nĩ menyaga rĩ, nĩ ndũmaga, tondũ ti cia mũndũ, nĩ cia gwethera mũciari kĩrathi, nĩgetha mũciari ũcio amarathime. Koguo nĩ ingĩhoya athuri acio a brotherhood, njoherai mũno athuri, na ndĩmwendete mũno, na nĩnjũĩ nĩ tũrutithanagia biacara nao. Ta rĩu ndaiguaga ta Brian ndamwĩtĩtie kagoto, nĩwanyita? George Citau nĩ ndamwĩtĩtie mĩrango. No na nĩ ndamũtũmĩire client, koguo ti thũ Koguo ciakwa. tuge tu nĩ gacaitani No gacaitani. No ta gacaitani gaka tũreragwo. Gacaitani. Arabu he ũndũ ingĩenda gũtheria, rĩngĩ no ĩgathereria ũhoro haha. Kũrĩ andũ manjia gũtambia kuga atĩ nĩ ndauga Mofam nĩwe mũnene wa Illuminati. Nothing, ona ndirĩ handũ ndagwetanirie na kanitha na Illuminati. Koguo acio nĩ andũ mageragia gwĩkĩra maũndũ ma caitani, no niĩ ndagwetaga ũhoro wa maũndũ o ũguo, no ndia about na church na Illuminati hatirĩ. Tũhoya Ngai ũrĩa ũtũrĩte muoyo. Koguo rĩ, ona rũgano rũu andũ matagĩra mbica cia mũtha, ona ingĩahũrire mbica cia Mombatha rĩrĩa twahũraga football kũu na volleyball na iria ingĩ twĩ swimming, hatirĩ mbica ingĩ kũrũria. Nĩ harĩa andũ meciragia no he kaũndũ kangĩ gathiaga na mbere. Koguo hatirĩ ũndũ ũngĩ. No nani no nginya ingĩamerire he mbica ndĩratũma, rĩu matindaga hau metereire. Koguo nĩguo wamendagĩria? No kũmenderia guoya. Tũkiuga atĩ Na rĩu mũheci we nĩ wĩtĩkĩte rĩu gũkorwo ũgĩcenjia? Ĩĩ, reke nyendelee na wĩra wakwa wa kwendia mĩgũnda na marĩa mangĩ na siasa. Ũhoro wa social media ona ndĩrenda kuma, ndikwenda hakuhĩ na niĩ niĩ ke niĩ hurũke. Only the strong will survive there. Tondũ Only the strong. Yes, because rĩrĩa ndĩraruta mawĩra makwa ngoragwo ndĩ sawa, no rĩu ciana ciakwa irokĩra ikona ũrĩa numirwo. Numirio ĩ wega wakwa wothe nĩ ũthirire. You know, kũrũria nĩ nyendete charity works, nĩ nyendete charity work mũno, so let me do charity work, kũrĩa ndĩramenyete gũthiĩ gũteithia andũ, gũthiĩ ma children's home, gũthiĩ na kũrĩa kũngĩ. Reke niĩ ndute wĩra ũcio. Ũhoro wa kwanjia kũgiana na andũ, kũmenana na andũ ti wega. Ningĩ rĩu gĩkundi ta kĩu ũguo tũkũrĩte mĩaka yothe twĩ ndũgũ nao, aingĩ tũtinamenyana atĩ tondũ kanitha nĩ yahingũrwo, aca. Ta rĩu hau nĩho ngũtharagia haha, ta Mofamu nĩ erĩtwo maũndũ ta mau. Mofamu is my cousin. Mofamu nĩ my cousin. So, koguo rĩ, ona ta rĩu Mofamu, nĩwe tũrĩhaga, twarĩkire, twandĩkĩire mami nurse nĩwe ũmũroraga. Ĩ nĩ Mofamu ũrĩhaga? Aiya. Nĩwanyita? Koguo mami aigua nginya atangĩhũra, akarigwo atĩrĩ, wagĩtindĩka athuri arĩa marũgamaga nao. Ona mamu wanyu nĩũkũmũherera rĩu. Nĩngũmũherera. Live on camera. Ĩĩ, koguo mami ndigacokera kũhũra kĩgongona, ndirahũraga kĩgongona nĩ mũndũ, kĩgongona ndingĩhutia. Hĩ, kĩu nĩ mwaki. Ĩĩ, na njeraga bishop akĩrakara rĩ, agacuka haha thĩ. Ndakanegenagĩre harĩa igũrũ, agĩnegena harĩa igũrũ rĩ, andũ no mathire arĩa aranegenera. Ĩĩ, nĩ horu harĩa. Harĩa igũrũ nĩ horu. Koguo bishop njohera, njohera, njohera tu, ona maitũ nĩ ndauga anjohere mũno nĩ ũndũ wa kwaria maũndũ me against na kanitha, na niĩ ndĩkĩrĩ wa ũthamaki. Na andũ arĩa a online mũno mũno nao. Acio manumĩte ũguo? Ah! Rora manumĩte. Nĩ ũrĩa manumĩte? Matienda gũkuona. No rĩu eko ndakwĩtĩria nayo oro njohera. Pole sana. Ndĩmwendete mũno. Njohera inakwenda. Ngwĩciria nĩ ũramaheaga cai. Makanuma. Kwa ndiendaga gũkuona kwanja. Kwanza diaspora rĩ. Matingĩenda kũigua. Gũtirĩ hingo ũngĩthiĩ kũhũra maguta. Ĩĩ nĩ ma. Ĩĩ ti wega. We wathiĩ kũhũra ndungata. Ti wega, ti wega, ti wega. Kana nĩ thĩna nĩ rĩrĩ, mũthuri ũcio nĩ ũrĩa mũrata wakwa. Ĩĩ nĩ mũthuri ũcio kũrũria tũikarĩte thĩ nake, mũndũ ũrĩa mũthekagia biũ nĩ niĩ. Nyendete njoku ciakwa mũno. Arigwo rĩu no tũthekaga. Mathai ũkũmũhĩtĩria nĩkĩ? Iria kwĩra caitani nĩ mũndũ. Reke njuge caitani ekaga atĩrĩrĩ, nĩ ahũthagĩra andũ arĩa makuhĩrĩirie mũndũ ũrĩa ũngĩ, no magere njĩra yakwa makĩenda kũmũnina. Nĩ ũranyita? Ngakora tarĩ ndĩna depression, tarĩ kũgũrũka ũguo, ĩ mũndũ akaragia maũndũ ta matarĩ ho. So I think mũndũ wĩna maguta rĩ, nĩ arĩ problem fulani. Koguo rĩu rĩ, caitani okire akĩgerera hona Jeff Mathai. Akĩona rĩu ũgĩtuĩka Ngĩũkĩra ũguo. Na in fact kũrũria no niĩ ndinyuaga njohi. Andũ nginya maugaga mũndũ nĩ mũrebi, ũyũ anyuĩte akanyua. No nĩ kĩũndũ caitani akanikumbaza. Akanikumbaza ũguo agoka Agakwagĩrĩria ũguo. Akagĩrĩria ũguo ndindĩke mũnene wakwa. Mani mũthuri ũcio ndĩmwendete. Ndakwĩra mũthuri ũcio mũrata wakwa mũno. Mũndũ ũcio ona nĩ njũĩ aramakaga tondũ rĩrĩa ena ma pressure rĩ, kana ena stress rĩ, nĩ niĩ ahũragĩra mathaa akanjĩra ũkĩra tũhoe. Ithuĩ twokĩra nginya 10 akĩroka Sunday. Ĩĩ ndaiguire handũ kũndũ wokĩra ndaikara ũkĩgĩa na rũgano rũu. Twokĩra Sunday kũhoya nake rĩrĩa tũroke kĩ? Aroke kanitha akanjĩra ĩ aca kwĩna msukumo ũkĩra tũho. Mũndũ ũcio atanjĩra kwĩhokete ũguo acoke aigue nĩ ũraria mĩario ĩyo. Ti hega ona hanini, ti hega, ti hega. Koguo rĩ, na inyuĩ mũranicaitaga ndindĩke mũthuri ũcio, mwakĩona nĩ ndacenjia, tondũ niĩ ndikwaga muoyo nĩ ũndũ wa mũndũ. Ndigũtigĩrwo mami nĩ kĩrumi nĩ mami nĩ ũndũ wa mũndũ. Nĩ wethamba moko. Tigai naniĩ na mũtikahũre thimũ. Kwanza ona nĩ wanjinũrĩte. Aca. Wakĩnjinũrĩte comment-inĩ. Atĩ ũkĩnjũria atĩ mũthuri wanjũria kĩndĩ ndĩ ya gwaku. Oiga no acio. Rĩu nani hoya mũhera. Rĩu ona ũcio nĩ twarira. Hoya mũhera. O rĩu rĩu nĩ ndĩrahoya na gĩtĩo. Rĩu niĩ hoya ũguo. Rĩu mũheci. Tondũ ndangĩandĩkire comment njũru harĩa. Na nĩ ũkĩhana ta baba witũ. Rĩu nani ndekera ta mwana waku wa kahĩĩ. Thank you. Rĩu ndakũrekera. Ndakũrekera na tondũ nawe ndwakĩrĩ ona ũru. Ndiarĩ na ũru by the way. Ndaugire atĩrĩrĩ, ah, Rĩu naniĩ korwo akenya marakiuga ũũ rĩ. Ona niĩ Ngai ararĩa na wanuma ma comment kuma hau ciathire ĩ. Ciathire mũno. Ciathire. Ĩĩ. Kĩrugo ika andũ mamenete atĩa? Ĩĩ andũ matikũmenete. We nĩwe wendire kũmenwo nĩ akenya. Okay, ndingĩtĩkĩra. Ĩĩ. No tondũ rĩu no aria mũheci. Na andũ a Narok nĩ Narok East. Narok East, yeah. Ĩĩ, rĩu nĩ ũkũrũgama? Nĩ ndarũgama gĩtĩ kĩa mbunge. No gũthiĩ na mbere? Ĩni. No rĩu ndũngĩthiĩ na mbere maũndũ maya matarĩ mathiru. Rĩu Matigĩthirire. nĩ magĩthira rĩ. Ĩĩ. Ora nĩkĩ kĩu ũrenda gũbangĩra aikari a Narok East? Narok East rĩ, nĩ ndĩmabangĩire maũndũ maingĩ Mm. na nĩ moĩ tondũ nĩ tũkoretwo twĩna thĩna wa barabara na maĩ gwitũ Narok East yothe gũthiũrũrũka ũũ ĩ ũguo ĩthiũrũrũkĩte ũũ ndĩrĩ ndĩrĩ rami rĩu niĩ nduragwo ngĩgera na gũkũ Murang'a ma Mm. ngagera Kiambu gwitũ gũtirĩ karami Mm. no reke njĩre andũ a Narok East eh, Mhm. nĩ kũrĩ rami mabuku-inĩ no ground gũtirĩ rami Ĩĩ. nĩ ũranyita Koguo thirikari nĩ ĩrutaga mbeca. Ĩĩ, no Arĩa gũti- me ground nĩo matakinyagĩria. rĩu. matikinyagĩria rĩu ũtongoria ũrĩa wĩkuo rĩ ũkarĩa Ĩĩ. mbeca irĩkũ Icio. Ũkarĩa- gwitũ tũthiaga o rũĩ na bunda na ng'ong'o koguo nĩ ndĩrenda kũ make sure nĩ ngahota gũtindĩka onokorwo maĩ mau magĩrĩirwo gũkorwo magĩkĩrwo nĩ nĩ county kaba ndindĩke niĩ twage gwĩka ũndũ ũngĩ na mbia citũ Mm. okorwo nĩ tũkohwo tũkohwo Mm. tũka make sure nĩ twekĩra bara rami Ĩĩ. ĩ rami Mhm. nĩgetha tondũ kũu nĩ gũkũraga irio Narok East wega mũno cithũkaga nĩ ũndũ wa kwaga bara ikaga marketing njega nĩ ũndũ wa kwaga bara koguo nĩ nga make sure nĩ twagĩa na rami njega na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na maĩ na thitima thitima gũtirĩ thitima ona nĩ iria president wa tene Uhuru Muigai Kenyatta ekĩrire ciathire mathukuru-inĩ tu Ĩĩ. ĩrorikana hĩndĩ okire na kaũndũ no nginya ya, ĩke atĩa rĩu thitima ũrona kwanyu ĩhĩtũkĩire hau wa, chwa ũkora thitima ĩhĩtũkĩire hau no ĩrathiĩ Ĩĩ. gwakana kĩ Ĩĩ. thukuru ona mathukuru mamwe matirahota gwakana koguo ũkũria ũrĩa ndĩ naguo thĩinĩ wa Narok East eh, na nĩguo ndĩraugĩte ona to nginya tweterere mĩaka ĩtatũ tũngĩona andũ megũtũteithia na njĩra ĩngĩ yothe rĩu tondũ no kũrĩ andũ me mbeca na marĩ Ĩĩ, wendi wega nĩguo. matũthondekere tũbara twitũ o ũguo Ĩĩ, eh, ĩĩ. kamũira thirikari ĩkahutio Ĩĩ. ĩmenye ũrĩa ĩngĩtũteithia na bara Ĩĩ. tondũ gwitũ gũtirĩ bara kũrũria niĩ ũra ũguo nyona na gĩkari gĩakwa ndĩtĩte gũkũ gĩtheru tũrothi nayo tũgĩcoka ũguo gũtirĩ bara nĩ marima matheri nĩ ũranyita kwaura mbura ndũngĩinũka ta rĩu ndĩrainũkĩtie mami aumĩte kiriniki gũkiura nĩ mbura twakomire na kũu mami arĩire ngari-inĩ tondũ ndĩngĩkinya mũ Mũciĩ. ndĩngĩkinya mũciĩ Mm. so koguo no ngahoya onokorwo thirikari ĩyo nĩ ĩgũtũigua rĩ Mm. na nĩ tũretĩkĩra kũmĩ support tũgũthiĩ tũkĩhonaga ngoro Mount Kenya na kũrĩa Nĩguo, kũngĩ ĩĩ, ĩĩ. twĩkĩre gũ support thirikari ĩrĩa ĩkuo Ĩĩ. mĩaka ĩno mĩtigaru ĩtatũ nĩ matwĩkĩre o karami kamwe tu Ĩĩ. ga kuma handũ hetagwo Jackson ya Nyeri Kĩangare gathiĩ kũndũ gwĩtagwo Kojong'a kambate Nosia nginya kũndũ gwĩtagwo Endamat Kojong'a. Kojong'a Ĩĩ. ndwanyita Ĩĩ. tũngĩkĩrwo karami kau kũrũria ma Ĩĩ, Ngai ĩĩ. Ĩ? tucoke tuheo maĩ niĩ ona niĩ maĩ nĩ- niĩ nĩ ndamwĩte njimbe maĩ mwenyewe Mm. Kaunti ĩtĩkĩre ĩthambĩrie maĩ na na ĩheane mĩberethi tũtambie Mm. tondũ kwĩ mũndũ kwĩ kambuni igĩrĩ cihete maĩ ndobori ĩ igĩrĩ ciĩnjĩrĩte no no nginya thirikari yaku ĩhe marũa na ĩcoke ĩtĩkĩre nĩ gũthambĩria aikari akwa a Narok East maĩ tũnyue maĩ tũhũ Ĩĩ. yes Koguo rĩu nĩ ũgũkorwo ũgĩcoka kũrĩa na mũciĩ. nĩ ngũcoka na mũciĩ That is 2027. yes Na kambĩini wambĩrĩirie. Ambĩrĩrie njambĩrĩirie Ĩĩ. nĩ moĩ Ĩĩ. matindaga moragia nĩrĩ Koguo na last time no harĩa kura citaiganire. Kura ciekire ũguo ĩ ona cia thikũ igana rĩ mũtongoria ũyũ wĩkuo rĩ ũyũ wĩkuo nĩ harĩa itarenda kũgweta akĩnjĩra tiga he wĩra ũngĩ ngũkũhe reke aramati enderee na mbere rĩu andũ akwa nĩ marakaraga mũno Mm. nĩ marakaraga mũno tondũ mĩario ĩrĩa twarĩtie tiyo ĩkuo no nĩ tũretĩkia President William Ruto no, no witũ Mm. na he ũndũ araugire na andũ mathikĩrĩrie araugire tũtirĩ na bũrũri ũngĩ twaũthũkia tũũnine nĩ weka atĩa nĩ wathira Eh. na kũrũria nĩ he video ndekire TikTok Mm. na anga na Facebook live eh na Facebook ndĩramekĩra airport itũ nĩ thũku mũno ĩraura ta nja ngĩthiĩ kĩoro gĩaku ĩraura ta nja ndarĩ Mombatha weekend ĩraura ta nja ũngĩigua harĩa ũguo nĩ Uber ĩgũkinyie hau kana ona ngari yaku ĩgũkinyie hau airport ndũngĩingĩra nĩ kurĩrwo na ũngĩthiĩ airport iyo ya kũrĩa Dubai nĩ ũronete hĩndĩ ndarĩ Dubai ndĩrakwĩra waigua ũguo nĩ nĩ- nĩ ndege woywo nĩ mbathi ũguo ndũrĩ handũ ũracemania na tata rĩa maĩ airport nĩ njega take koguo rĩ rĩrĩa ũronete president etha ndani rĩ Na akĩrũgamiria ndani nĩkĩ agĩkorwo nĩ inyuĩ aca nĩ inyuĩ no ĩ reke ngwĩre reke ngwĩre kũrũria kũringana nake niĩ support Gen Z Ah. no ndĩraugĩte Gen Z nĩ ĩkuo ta 500 ndege ciothe irũgamio ciana icio ciambe ciũrũrio nĩ ũranyita ciũrũrio mabũrũri maigana ũna magĩcoka matingĩhũra rĩu twakĩaria ũndũ nona nona Dubai nyũmba ici ciretwo ciretwo atĩa ici president arauga Affordable houses. affordable houses Ĩĩ. Ĩ, nĩ ciũire kũu Kũrĩa Dubai. Ĩ ĩ China cihũire kũu, ĩ Germany cihũire kũu, America cihũire kũu, mabũrũri mamwe mathiĩte na mbe kũrũria. Thiĩ harĩa Gĩthũrai, Gĩthũrai, nyũmba icio ũraciona ũguo ge kanini kena ngoroba ithatũ rĩ, na tũngĩ twa thĩ rĩ, angĩkorwo ngoroba ĩmwe yandĩkĩtwo haha ĩkambata biũ ĩ ngoroba ya 17 rĩ, ĩngĩkua andũ aigana? Aingĩ mũno. Nyũmba ĩyo handũ ha kũrĩhaga igoti rĩ, handũ ha kũrĩhaga rent o mũthenya, mbia iria yani ũrĩhage landlord rĩ, ũyũ ũngĩrĩhaga ĩtuĩke yaku. Ũkiuga ũritaya rĩ, nyũmba ti gwaku waikaraga. Haya, nĩweheria gĩcanjama gĩa kũihũria andũ handũ hamwe kana ndũnacenjia? Wacenjia. Nĩwacenjia. Ndakwĩra thaa ici, tondũ nĩndĩrathiĩ China next week kũrũria, nĩngakũhũrĩra mbica na nguoere video, na tũgathiĩ na mũndũ ũmwe itekũgweta, na nĩtũgeka video kũrũria. Ndĩrenda gũkwĩra, ngakwĩra nyũmba icio China, tũcomoroku tũraihu tũrĩa andũ maikaraga kũu, marĩhaga thirikari nacio. Icio mbia icio ciarĩhwo thirikari nĩcio ithondekaga mabara, Koguo rĩu nĩcio ihũraga nyũmba ndawa. ĩyo warĩkia kũrĩha ĩgũtuĩka yaku. Kenya nĩguo mwerĩtwo, no niĩ okorwo nĩ Ruto ingiuga andũ makĩrwo ĩrĩ ni president ũmũthĩ, rĩu nĩ niĩ rĩu president ũmũthĩ, ingĩciaka nyũmba thaa ici cikũingĩra andũ handũ ha kũrĩhaga kũrũria nyũmba rent, ngarĩha thirikari na mbia nini. Ta rĩu we nyũmba kũrũria ndĩronio ũrĩhaga makĩria ya 50,000, nĩ ũranyita? Rĩu handũ ha kũrĩha 50,000 ũngĩrarĩha 10,000, na mbia icio 10,000 rĩ, igathiĩ gwĩ thirikari. No ta ngari ũrĩa mũndũ oyaga rũni. Ĩĩ, 10,000 ũko ĩyo ona ndĩrenda ĩtuĩke yaku. Cicio 10,000 rĩ, igoka igaka bara, igagũra igaka bara, ika maintain maĩ, ika maintain mathibitarĩ maitũ. Nĩ ũranielewa? Ĩyo nĩ nyũmba tu peke yake. Ngũrehere kĩndũ kĩngĩ kũrũria kĩngĩ thirikari ĩngĩka tũteithĩke gũkũ tũtũre tũrĩ atongu. Nona bathi ici ciothe cina Njũgũna na Njoroge gũkũ, cigũrwo cia thirikari. Thirikari no thirikari nĩ Mathai na kũrũria. Nĩ ũranyita? Tũgũre mbathi icio ci cia thirikari, cigakua gũkũ mabũrũri mathiĩ mathiĩ nginya China ũguo, nĩ makambuni manini manyitanĩte me under the government. Nĩ ũranielewa? Mbia icio ndarĩha mbia ngiuma Thĩka gũthiĩ Nairobi, igathiĩ gwĩ thirikari cio nyene. Nĩ wanyita? Ya andũ ĩ mũndũ Mbia icio rĩ, nĩcio ndĩmĩndeaga gũkũ. Ĩ wakiuga ĩ mũndũ kĩũmbe agũteithĩka atĩa? Arute wĩra ũngĩ, mawĩra nĩ maingĩ. We wĩna mbathi? Aca. Ndũrĩaga? Ĩ ndiaga. Wĩ landlord? Aca. Ndũrĩaga? Ĩ ndiaga. Nyũmba icio nĩ ciako cia thirikari, andũ makombore na raithi. Nĩ ũranyita? Ta njĩra ĩkomaga gũkombora ũrĩhagio two bedroom 50,000 kana 30,000 na ciathira mũndũ. No thirikari no yake nyũmba gũkũ, ĩgoka ĩkagũra mũgũnda ta ũyũ, ĩkagũra mũgũnda ta ũyũ, ĩgaka nyũmba, ĩgakomborithagia andũ 10,000. 10,000 icio makoya because the government, andũ matirĩ mamenya ti ya Njũgũna na Njoroge, nĩ ya Kenyans othe. Nĩ ta ũrĩa tũngĩnyitana nawe tũrĩ atatũ, tũrĩ 10, tuge rĩu ũmũthĩ nĩ kũrũria ũrĩtũtongoragia haha, no kũmanage mbeca ci Ici. Bitũ. No president ageria gũthiĩ ta rĩu rĩ, ngũhe story ĩngĩ ĩmwe ya magegania. Niĩ ndĩ director ũmwe wa thibitarĩ ĩmwe itekũgweta haha. Wanyita? NHIF nĩ twaikaria mũno ĩtekũrĩha, ona ta rĩu ndĩrĩ ĩratũrĩkĩria mbeca, nĩguo na thirikari nĩ yarĩhia nyamũ ĩrĩa ĩretwo SHA na SHI na ndũ, nĩguo ĩ nyamũ ĩyo nĩ ĩngĩthomithanio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ njega mũno kũrũria mathibitarĩ mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere, tondũ no tũthiaga nja rĩ, ũkoraga mũndũ ũcio ena insurance kũrũria, gũtirĩ thibitarĩ atangĩingĩ Ndangĩingĩra. atangĩingĩra. Na Ruto nĩyo arageria kũrehera andũ. Nĩ wanyita atĩ rũciũ nĩ warwara rĩ, ũkũingĩra haha ũthondekwo. No rĩu NHIF ĩrarĩ atĩrĩrĩ, no nginya thiĩ ngathondekerwo gwa kũrũria. Koguo rĩ, we rĩ, tondũ nĩ njĩcĩte gwaku rĩ, ngoka ngauga ndĩ mũrwaru gwaku na ndirwarĩte, ngandĩkĩrwo mbirũ ya 100,000. Nĩ ũranielewa? 100,000 nĩ thirikari yeka atĩa ĩkũrĩha, no ndirĩ mũrwaru. Mwene thibitarĩ akoya twendi, akahe 20,000 na agatigwo na icio ingĩ 80,000. Nĩ ũranyita ũguo? Koguo rĩ, andũ nĩ mere wega ũhoro wa insurance ĩyo ĩngĩhĩtũka na ĩrutithio wĩra ũrĩa wagĩrĩire, nĩ wega, no ĩtũteithie mũno. Nayo thirikari ĩtĩkĩre gwĩkĩra mbia kwĩ insurance ĩrĩkũ? Ĩyo. Insurance ĩyo. Ĩyo SHA. Atĩ nĩgetha mũndũ athiĩ kũ thibitarĩ agathondekwo na akaino Na akainũka. Wakoma Thĩka, na ndiahoya andũ marware, ũkarĩhĩrwo thibitarĩ ĩrĩkũ? Ĩyo. Wakoma Nairobi, wakoma Naroko, gũtirĩ kuga atĩ anga no anga kũna. Na macoke matũhe insurance ĩyo ĩkorwo ĩ SHA, waingĩra thibitarĩ ũgathondekwo na ũkainũka. Yes. Asante sana Mũhesh, na ngwĩciria hau nĩho tũkũrĩkĩria mũthenya wa ũmũthĩ, no kĩrĩa tũrĩkĩtie rĩ, ndiũĩ kana kwĩna kaũndũ ũkwendaga gũkiuga karĩa hihi itanahota gũkorwo ngĩtambũrũkia, kana ciugo ciaku cia mũico nĩ irĩkũ ũngĩenda kuga? Kĩrĩa niĩ ingĩenda kuga, njĩre mafans akwa kũrĩa online na arĩa matwendete na arũmĩrĩri othe a kanitha wa JCM, reke ndũgũgweta rĩu ndirĩ na guoya, tondũ nĩ mũhera njoete, nĩ njokete mũhera na leadership ya kanitha nĩ hoete mũhera nĩ ũndũ wa kũingĩrĩra nyũmba ya Ngai, na I'm sorry, na tondũ nĩ njũĩ andũ nĩ manyitanaga na maguta na nĩ kũrĩ kĩrumi kĩa hunjia, nĩ ndahoya bishop witũ anjohere na leadership ya kanitha ĩnjohere biũ. Ĩnjohere nĩ ũndũ wa mĩario ingĩkorwo ndĩratũngirie ĩracũngĩra ngahĩha kana ĩrarehe thĩna kana ĩrakorwo ĩna ũtiganu. Na niĩ nĩ nyendete kanitha na niĩ ndĩ mũndũ wĩtete Christianity, koguo nĩ ndahoya tu njoherwo, njoherwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Bishop, ndagũthaitha njohera, ndirĩ na ũru niĩ, na ũtungate na ũthiĩ na mbere na ũkorwo na hinya na kũruta wĩra wa Ngai. Na njĩre andũ arĩa mareciragia maũndũ no ũrĩa marĩ tiguo kũrĩ ũguo, no harĩa ndateng'erire kwaria. Ndahoya tu o mũhera kwĩ macambĩki othe, kũrĩ arũmĩrĩri a kanitha, ona atongoria a kanitha, ona ahunjia othe a kanitha. Na nĩ ndendithĩria Frank kwamũrwo gwake on Sunday, ĩgakorwo na ihinda rĩega na Ngai aheo maguta mau maikũrũka rĩ, atuĩke wa gũthiĩ kũraihu na gũtungatĩra andũ a JCM online. O niĩ hamwe na famĩlĩ yakwa nayo ndĩmũhe mũhera, nĩ ĩkoretwo ĩna thĩna, nĩ ngũhe famĩlĩ yakwa Famĩlĩ yaku, ĩĩ. Famĩlĩ nĩ ĩkoretwo ĩna thĩna plus mami ona mũtumia nĩ makoretwo makiuga hii, na ciana ciakwa cikĩnjĩra, "Hii daddy imekuwa too much na hii kitu imetuanika kila place, unaona mtu anakuangalia anasema babako anaongea hivyo." So mi familia yangu naomba tu msamaha, mũnjohere inyuothe, inyuothe andũ othe manjohere arĩa hĩtĩirie. Ona Brian, ndakũhoya mũhera marĩa mothe ngorwo ngwarĩirie kana ngwĩkĩte moru, ndakũhoya ũgĩe na ngoro ya Koguo kũnjohera. No ahoera Brian, wamuhoya mũhera. Brian, ndakũhoya mũhera, nisamee bro. Ona he kiugo aranjĩrĩra hĩndĩ ĩngĩ, ũngĩkaga kuoherwo, kuohera mũndũ, ona ndũkoherwo. Koguo Brian, please forgive me, njohera, na Ngai nĩ egũtũtongia na nĩ egũtũtũria mũno, nĩ tũkũgĩa indo mũno Mũno. na nĩ tũgũikara mũno gũkũ kũrũria na tũtikagĩa mĩrimũ na ĩ atĩ ĩtahonagwo. Aca, Ngai ndangĩreka. No mũndũ ũrĩa ũthakaga na maguta kana akamanyararithia nĩ ahũragwo kĩcamio nĩ Ngai. Ndahoya ona Ngai anjohere mwene. Ĩ onake ithe wa igũrũ Wĩ mwĩhia. Ĩ anjohere, anjiguĩre tha nĩ gũconorithia ndungata yake. Ndahoya, tondũ ũngĩkona mũndũ ũrarũgama akarũmĩrĩrwo nĩ andũ erĩ kana atatũ, na maandĩko marauga harĩa hena erĩ kana atatũ nĩho Ngai arĩ. Koguo nĩ ndahoya please, ona Ngai e igũrũ anjiguĩre tha. Ndahera mbere o ũguo ndaragia mbere ya andũ ĩ online, no kuo ndoka kũherera. Ngai atuĩke wa kũnjohera na nĩgetha hote gũcokerera mawĩra makwa kũrũria wega na arĩa angĩ na ona acio marandengeria rĩu nĩ matigane nani. Ũrahenyũka. Ĩ, ongĩtire kathuri ningĩ tarĩ ciana kũrũria. Ĩ. Aya. Ĩ no na ningĩ ona thaa ici njũkĩte nĩ ndĩrokire na thigari ciakwa kũndũ. Rĩu mau nĩ maica marĩkũ? Ti wega. Ĩ na tene ndĩrathiĩ ndĩika kũrũria, rĩu mbĩrĩte ngathi ngahoya thigari cindorage ndikahutio. Ti wega. Koguo niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ, niĩ no mũhera ndahoya kũrũria. Asante. Na onawe korwo nĩ ngũhĩtĩirie kũrũria rĩ, ndũnjohere. Ndahoya mũhera. Thengiũ. Thengiũ Asante mũno. sana. Tukiuga na mũndũ ũgwĩtwo Jeff Mathai, etagwo Honorable Jeff Mathai kuma kũrĩa mwena wa Narok East, na noho na kĩrĩ mũthuri na mũhũri biacara, na ica ikuhĩ nĩ ũkorwo agĩtwĩra he kaũndũ arenda kwambĩrĩria ica ikuhĩ, na ndigwĩciria ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kwanĩrĩra, Aca. no nĩ njũĩ nĩ ũkanĩrĩra ica ikuhĩ mwaka ũyũ ũngĩ ũkĩte, tondũ twagĩtigia thikũ nini na ndũnakĩheana message ya Christmas, tondũ twagĩtigia ũheane message ya Christmas na tũrĩkĩingĩra mwaka mwerũ. Okay, niĩ kĩrĩa ingĩenda kwendithĩria andũ othe a Kenya arĩa othe marũma na arũmĩrĩri othe a Kũrũria TV, nĩndamendithĩria Christmas njega ĩno tũrorete, mũkorwo mwĩna ona holiday, twĩna holiday ĩho ya 12, nĩndamwendithĩria thigũkũ njega, mũrĩe mũkenete na Ngai amũhe kĩndũ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, ona mũnyitane na famĩlĩ. Mĩtino ĩrĩa yoneka ya barabara, ndahoya Ngai amũgitĩre. Tũhoere thirikari tũtongorio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ona thirikari nĩtwamĩendithĩria mahinda mega na Christmas na na andũ a Mount Kenya rĩ, tũkĩhorere, twĩtĩkĩre Ngai atũtongorie. Yes, ndirĩ na maũndũ maingĩ, no Thank nĩ you. tũkĩrutaga biacara kũrũria. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ tũkauga nĩ nĩ twendagia mĩgũnda na nĩ twĩkaga Njũĩ. marĩa, no nĩ ngũgwĩta tũgĩka kaũndũ kau kangĩ tũrenda gwĩka. Nĩ tũkanĩrĩra before tũtanakinya January, koguo nĩ ngũgwĩta hĩndĩ ĩngĩ twarie. Thank you so much mwĩroreri witũ. Niĩ njĩtagwo Njonjo wa Kamau, tũrekondagĩra kũndũ gwĩtagwo Ruiru Rainbow Resort, akĩrĩ kũndũ kwega makĩria, kũndũ ũngĩgĩũka ũnyue, ũkĩrĩe, gũkũ irio nĩ njega mũno. Na mahinda-inĩ maya ma Christmas kana mambura-inĩ maya ma festive season, ririkana Oh, atĩ nĩ wega nilikuwa gũtigĩrĩra interview atĩ live, bro. gũkĩrĩ gũkĩrĩ na kũndũ kwega mũno, kwa swimming pool, kũndũ ũngĩũka ũgĩ swim, makĩria ya mothe gũtigĩrĩra atĩ nĩ wakĩ-enjoy. Gũkũ nĩ Ruiru Rainbow Resort. Na niĩ njĩtagwo Njonjo wa Kamau handũ-inĩ ha Kururia TV. Until next time, bye bye.